functions. Narimwe netwekerie narimwe devolution ni atwekire so generalized ugakora ta wito nyeri hero hogero nene muno within the agriculture rurali horo wa fisheries kurora kanyadarwa kana Kiambu oda ke yote mu korona kama kingine irigo ito go magana fish we can need a statement you see there is a processing plant irigo magana but it's sustainable no korona kama kingine some few go however ruhonge rũrĩa mũno rũnene mũno rwa fisheries rũkoragwo Thagana. Actually, I think the biggest actually is nĩho ĩkoragwo nĩguo kuga atĩrĩ ũngĩrora the architecture ya devolution rĩ rĩmwe nĩ yarĩ generalized yakobirie it was copy and paste ya thirikari nene ũngĩthiĩ gwitũ hene wandikwo hena tũthiĩ Nyandarũa ukora hena kinya rũhonge rwa fisheries okay rwa doba ni ukora kwena ndenda gute kindu kimwe ati I think andu aria thutha wa devolution ni twatigire gwiciria or became lazy. Okay, ni twatwikire lazy on devolution tore tungiathire o county tugie atiriri county ino ri ni competitive naki in a comparative advantage niki tuge terere akone county ya Migori for example no competitive advantage in fisheries when you're doing the budgeting na maundu na create competencies mugia thire karuti kau ugithie Nyandarũa ri ugithie Laikipia ri ni orithi na urimi munene no ni ukoraga even within Laikipia itself kuri kinya a segment iraci uhoro wa kahua tondu uria ekire ri ya kobirie na kuri iguru igikuruka hatari aroto I think kweheraniria maundu mamwe no uthie ukore hihi uthie Kiambu ukore hena ruhonge very strong urari uhoro wa waru. You know? However, comparatively, Kiambu degiona Nyandarũa. If you look at the comparative advantage, you know, so I think devolution it took that process. After 10 years. After 10 years, to me that way.